Igongona rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu mwerũ wa diocese ya ACK Mount Kenya ya ithũĩro taũni-inĩ ya Nyeri rĩgwĩkinyĩtio nĩ makũmi ma ateti arĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua na arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa President William Ruto. Na kuona aingĩ makoragwo manyoteire kanya ga kwaria na etĩkia gũkinyia ndũmĩrĩri cia mĩena ĩrĩa maranyita mbaru o kiumia, mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Jackson Ole Sapit na ũrĩa kiumia kĩhĩtũku wahĩtũkirie atĩ gũtirĩ mũteti ũgwĩtĩkĩrio kũhũthĩra kĩgongona gĩa kanitha ũcio, aumanire na kũmenyithia arĩa megwĩkinyĩtie gũtirĩ ũkũheo mweke wa kwaria. We will allow you to greet people and all of you outside, and we have said even if the president was here we will still do the same, because we want what happened in the worship and sanctuary to be respected, and other communication will be given out there because it will not be part of worship, it will be communication to the nation. Na ndũmĩrĩri ĩno kiumia gĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, Gachagua athiriti yake na atongoria angĩ arĩa megwĩkinyĩtie arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wakarwa na ũrĩa ũtaneterera igongona rĩrĩ rĩrĩke metĩkĩrio kwarĩria mũingĩ nja wa kanitha ũcio. Sapit agĩtĩtĩrithio na ndũmĩrĩri cia thayũ kuma kũrĩ atongoria itigwĩtĩkĩrio thĩinĩ wa kanitha ũcio. Not in the Anglican Church. We can do peace crusades outside because you don't know when the slip of the tongue happened. So we will make all our statement. If we are jointly doing it with the politicians, we will do it outside of the church worship areas. Ndũmĩrĩri-inĩ yake nja wa kanitha, Rigathi orĩtie mbeũ njĩthĩ gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti ũteti-inĩ thutha wa gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kwĩyũmba nja wa kanitha ũyũ gĩkĩina nyĩmbo cia kũnyita mbaru President William Ruto. Ithuĩ tũrenda thayũ thĩinĩ wa Nyeri County, andũ mendane, andũ maiguithanie, andũ maikare me kĩndũ kĩmwe na tũtigetĩkĩre gũkahũthĩrwo kũng'ethanĩra tondũ tũrĩ kĩndũ kĩmwe na tũrĩ andũ amwe. Nĩtwaiguithania andũ aitũ. Mbica ĩno ĩyumĩrĩtie rĩrĩ President atanyĩtwo kũgena gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, icera rĩrĩa rĩgayũkanĩtie ateti na mĩahũ ĩrĩ arĩa mamũnyitaga mbaru makiuga icera rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa kũguna gĩtaro gĩkĩ, na wathiriti ya Gachagua makĩmũria oke na anja cia ciũria nyingĩ. Mũingĩ ũkoretwo ũkĩyũria cia nĩkĩ gĩatũmire aingate Gachagua thirikari-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi.